Itugi. Mutiri doge Kamau Neguo na tuthie ngatheti-ini he ngari ngwendaga gutambura haha ikirire andu Inooro message yo yathie nako yes Matia Z Travelers to Thika iko na TV ndere amefungua Inooro TV ametuambia ni K ni atura ni KK acha ndanoga ni KK no ni ngari ya Z Travelers ya guthie Thika Bekiriru Inooro TV thank you muno good morning ando ito mugithie wera mutindia wega message ino yatumwo ni Rose wa Ithaka wa kuria Gatanga wewe ngari niyo geithika tumugeithio Kamau geithika nyumwe ngari niyo nyumwe ngari niyo tungire ngatheti-ini hatire ndonge niko rachika kuma ria president ngire miaka iri mithiru 2022 ni miaka yakwita tirorete akoretwo agikwirirwo ni makumbi arikia giki kimwetereire njage kaingira gikumbi kimwe thaa ici kiramuthukia ri ni giki kingi budget tondu budget ire rendekithio ina maundu maingi thiini megutuma hihi igotiri ngongerereke kana indu imwe cigie goro undu ucio ni urareganwo naguo ona ya mwaka ucio ngeithito yareganirwo nayo ndari yake iri yetikirika kihukanio kiu kingi kimuikitie kumuikia ri niki andu aracagurire kuria kwa ABC haya andu acio ni mararegwo na ni twakiona aheshimiwa Kalonzo na Eugene Wamalwa makiregana na uhoro ucio wa kwamurwo kwa andu ABC haya undu ucio ngi ni uhoro wa kwina governors ni marenda gutumirwo bia governors marenda bia ko ni ukoretwo na githagathago gatagati ka thirikari na thirikari cia county makiari uhoro wa gutumirwo bia neguo undu ucio ngi ni Raila Odinga araria na mithece iri idaramenya ka emwe no riko ndegwa two faced Raila Odinga emwe no uyu muthenya ekwa Raila na ritito Raila egwake na hwaini ekwa Ruto haya na njira nguhiri ni ati Raila na andu ake thirikari-ini no ni moigaga matire thirikari-ini agakorwo mundu ukurigithia ni waigua broad based government no irathie na mbere na gutungio uregani kwe maramirega na no tugwete atiriri mundu ta Orengo ri naigwete akimiukirira mundu ta Sifuna ni akoretwo akimiukirira ikuri andu aria ungiga ngoro ya ODM na ni mararegana naki president yaikaire thiri no araigua ngunyerere aigua Uhuru wa Kenyatta aria he kiruru kia Uhuru Kenyatta kirioho ni kiramuha na gioko one nituge giokoi undu ucio battling Kenyatta shadow yani kwena gioko gia Uhuru kirioho ona rigathe wa Gachagua ri ni akitie mwaki wa uregani wa thirikari ya Kenya Kwanza kuria Mount Kenya niguo gatheti irandika twathie magoti-ini nakuo macira maria mothe thirikari twaritwo igoti-ini ni rahotwo wathie kwi muingi ri muingi wakorwo nduiganeire na uria ma minister makoretwo makiruta wira muingi uria na nyugunyugu haya kwina undu ungi Kenya matirakena ni undu wa ciraniro iria mereirwo meta hustlers ri ni maraigua ciakinyanire tondu riri agithurwo ri ni eraneire maundu maingi muno umwe wamo guthondekera andu mawira na andu marauga mationete mawira macio wa muico ni uhoro wigie kuragwo kwa mumbunge uyu uretwo Ong'ondo Were undu umwe na njuragano iria ciatungirio Gen Z na noiga gatheti arigite atiriri njuragano cia Gen Z ciakirwo uthuthuria wa naihenya toria uthuthuria wa Ong'ondo Were urekirwo haya ni tuthie page 2 Njoroge ni hodi na page 2 turerwo uria thukuru cia muingi ituraga mbeca na muno andu amegwitwo head teachers kana mwarimu munene ni mathondekeirwo ka ATM kao gaka kurutaga mbeca na muno hindi ria muciari ekwenda guthamia mwana ndina muciari wi haha njira atiriri aretwo Maimuna Ahmed arenda gutransfer mwana wake grade 5 thini wa cukuru cia muingi cie guko Dagoretti amurute Dagoretti ni athire Westlands agithie Kafete na agithie Starehe kuria guothe athire gutwara mwana ri etagio 30 urenda tukwera mwana rehe 30 na amwe yaku no nginya BOM imwitie mbeca cia kando cia kuriha arimu aria makao marikitwo ni bodi haya geke ni githukomo kia arimu maretia kuma 30 nginya ciringi 100 ndina muciari ungi urauga atiriri ni enda guthamia o guku Dagoretti ino arute mwana Dagoretti amutware Westlands etirio ciringi 25,000
Oginake aruga etirio ciringi 40 nigetha atware mwana junior school. Worio ri wira gwatiriri ati ni body hetoketi uguo. No gutire body ikoragwo hetoketi uguo. Mbeca icio ikoikirio ni head teachers. Ruke igwe. Kamugera gutwara mwana national school. Mweke wendagio 100. Ngera gutwara mwana national school ze mutigicioi. Ngera gutwara mwana national school ne 100. You see those children from poor background. Acio nia. Ni ciana iria ciumete family itari no hoti muingi wa kimuhuko. Who fail to report because their parents cannot afford the school fees. Aria maremagwo ni kuribota kana kuingira cukuru icio tondu muciari ndari no hoti. The principal a thukuru icio, my headmaster na head teacher na anene a thukuru, they sell those vacancies for 100,000 shillings. Meke yo mendagia ciringi 100 kwi muciari uri ukuhota na ndeto ici ti kama una Njoroge moka nacio. Ici twaheo ni mwarimu umwe urorerire gatheti ngomwira ma na mutikaugenenie twetagia 100,000 kwendia mweke wa mwana wa muthini. Ruga hena ruo ni haha. The source urajire mundu source tumwetagetia ni kigatha njuge named some top schools. Kigatha njuge ona aragwetire thukuru mwenene muno, saying they either expel students in Form 1 ate mwana na igatagwo Form 1 akaigatwo pio kaimana to create vacancies that are then sold ni nigetha honeke kanya kendio 100,000 or capitalize on students who fail to report to quickly fill those spots under questionable circumstances. Kana mwana agicererwo hanini uguo ri mweke cio kurtarwa gukora reportagwo mweri 15 itiga marahetwo nginya mweri 10 Friday ndangeheo makiria ma thiko ingi 2-3 mweke cio ni mwendie mweke ucio gatuika mbeca nikio kuona arimu amwe megutonga muno handu ndeganaga naho kamau niha nikio githomo kina goro. Parents are still no haka na 100,000 you still expected to pay for uniform, ogure uniform, books and other costs and other educational materials. Mafuku na indo iria ciothe irabatarania cukuru irio nacio no gacira kariri gukama muciari wa kamwo nginya itata ria muico tondu mafuku maya Njoroge he haria ukugura uniform ino he haria ukugura na indo ici cia mwana cia kirathi he haria ukugura. Kama ndikari aciari ta njira imugicora mwitwara cia thukuru kana mwitagio mbeca cia activity ne to thipe jithiri no ndo nimetagio indo ta hockey stick nimetagio indo cia guthaka na kama unaona tondu waiga uniform henya mwingi citagwo irato cia sports he irato ingiretwo Crocs he irato he ingiretwo track na ciena goro urakora indo iria mundu aretio kando na school uniform ri ciena goro ona gukira fithio yenyewe. Tuthie ndeto cia kiha Njoroge ci page 3 gicagi ni kundu kumenya uku ni ndikuwe gicagi gitagwo arimi arimi ni utanakinya Warubaga tauni umete na Njoro. Gicagi giki kiracakaya gikuo kia andu 9 hari andu 12 aria makuire mutino moru muno ni kuririkana tugithomo haha kwari wa kana utuko barabara-ini ya kuma Warubaga guthie Njoro mutino ukekire moru muno hau ukiuraga andu 12 andu 9 moimete gicagi kimwe Njoroge. Muthuri uretwo Charles Mwaura ri cio ndamuiguira tha onanie mwana wake Nixon Bano wa miaka 17 urathomagira Elbagon DEB Secondary School ere thukuru nayo kumemenya wega bio mwana uyu akoretwo ingatwo tondu wa fithi atarihe nikuinukaga athie aingatirwo fithi aingatitwo Wednesday mutino ndo ekeka Thursday utuko riu baba wa agicoka rucine gwake agithie Warubaga wira I left for work baba agithie wira na koka mwana gagithie Elbagon town gaterete ithe wakinya hwaini ri baba wa akirigwo mwaneko kai mwaneko gwake muthenya uyu ungi Friday ri mwana ndare arainuka ri agithie kurora kana mwana hini aragicokire cukuru agikora acha mwana ndareke cukuru githe tigwe gwicoka akaigwa andu makiuga he mutino rekekire maroya na marathie mochari ya Moro arakora mwana Benson Buru wa Kamau ri ni agite mutinoro handu hau miaka iri mithiru handu horu muno na ni aroria thirikari barabara ino ithondekwo wega yararamio ikwo redesignwo wajira hetagwo Elbagon arimi niki hahana handu hau ni haikuruku muikuruko wa kuma na Warubaga na muikuruko wa kuma na Njoro igacemania haria tarirwo herwe
nĩ harĩ rũĩ ndigirikana ũrĩa rwĩtagwo no nĩ haceke mũno na wanjĩra hena mĩtĩ ĩhithĩtwo handũ koguo wĩ mwena ũrĩa ũgĩikũrũka na mwena ũyũ agĩikũrũka ndũngĩona ngari na mwena ũyũ nona mũikũrũko mũgacemania handũ haceke mũno na gataraca nĩ gaceke ona handũ hakunderu horu mũno handũ wĩ mwena ũyũ ndũrona mwena ũrĩa na njĩra nĩ handũ horu na hatũire kuma twĩ cukuru handũ hatũire andũ makuaga kuma rĩa ndathomagĩra Warubaga handũ maraiga bara ĩyo redesignwo ndiũ ĩngĩkĩ redesignwo atĩa nigetha igirĩrĩrie mĩtino family ya Henry Waweru nĩ maracakaya mũtumia wake Jacinta Wambui rĩu menya nĩ andũ moyaine tondũ no nĩ itũra rĩmwe gĩkĩ nĩ gĩcagi kĩmwe nona mũthuri ũrona haha etagwo Tani ũyũ Peter Kamau anyitĩte kana aratigĩirwo nĩ mũtumia wake kana ka mĩeri 6 mũtumia wake Tabitha Muthoni arakwĩrĩire hau nĩ kĩng'ero handũ hau nĩ horu mũno nĩ haninĩte andũ aingĩ poleni sana andũ a gĩcagi kĩa arĩmi poleni sana poleni sana poleni sana poleni sana na arĩa maramũtigire mahurũke ũhoro poleni sana Ngai ndamũtiganĩirie Ngai ndoragio kĩũria na mũtikaigue ũru Ngai ndamũtiganĩirie ndarĩ thome atoĩ tũthi page K tũthi page 7 page 7 nĩ honde Njoroge ndio kana we nĩ ũgũraga ngasi ya kũruga nĩ ngũraga ngasi kamũtũngi karĩa kanini ga kilo cigana kilo 13 no nĩ kũrĩ karĩa kanini kũrĩ ga 3 na nĩ kũrĩ kanina nini gaka ga kilo 13 rĩ ũcio wa kilo 3 nĩ mũnene 13 nĩ mũnene karĩa kanini ga kilo geka meko na heka kanini rĩu ndenda kwari horo wa gaka ga 13 tondũ nĩko kandĩkĩtwo gaka nĩ mũnene ũyũ wa kilo 13 rĩ turenderio ciringi 3,000 na 200 no mũrehi ngasi gũkũ Kenya amĩgũrĩte ciringi 1,000 na 200 tondũ thirikari au hanini tu thirikari nĩ yoigire atĩrĩrĩ gas ndĩrĩrĩhagĩrwo tax koguo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩendio raithi ko maramiendia o ũrĩa yaimaga hĩndĩ ĩrĩa yarĩ na tax ũgakora mũndũ ũyũ ũratwenderia gasi kamũtũngi kau ga kilo 13 ararĩa 2,000 athiaga Mombasa ĩtigwĩkagĩrĩrwo agekĩrĩrwo na ciringi 1,200 agĩkinya Nairobi akamendia 3,400 ngana 1,140 maratura mbeca itahana Njoroge representing a profit margin that is 2.5 more than the wholesale rate or a markup of 156%. Faida itahana umenye mbeca iria arakwenderia iragũra ngasi ngĩ 2 nĩguo na nĩ twĩrĩtwo kambuni iria cireka ũguo ya mbere tũrerwo ĩtagwo Rubis meka atemana nĩguo ndĩmendete maragũra ngasi ĩno rĩrĩ wholesale maramĩgũra na ciringi ta 1,300 harĩ mũtũngi ũcio wa 13 kg no moka makenderia a Kenya 3,000 na igana rĩa 40 kambuni ĩyo ngĩretwo Total Energies na Vivo Africa marendia o ũcio 1,000 na igana 90 ũcio ngeretwo ũtĩa hena ũngĩ nĩcio cierĩ tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ bei ya ngasi mabũrũri-inĩ ma nanja ĩthiĩte na mbere na kũgũa no gũkũ gwitũ rĩ tiga ũguo na mweri wa 5 nĩ ĩragũire ũndũ ĩragĩrĩire nginya kweherio rĩu tiga irio tũkugĩte ningĩ bado nĩ yagĩrĩire kweherio ciringi 26 harĩ kilo no gũkũ no kuongerereka ĩrongerereka no menye thirikari nĩ ĩrenda ũhoro ũyũ nĩ ĩranyitĩrĩra mũno ũhoro nĩkĩo yekĩrire ngasi ĩkorwo tax free ini nĩgetha andũ matige gũtema mĩtĩ ngasi ndĩagĩrĩirwo gũkorwo na goro ngasi ndĩagĩrĩirwo gũkorwo na goro tũthiĩ page rĩrĩ 10 page 10 ndeto iria cia thigari ciaku rĩu rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ borithi aitũ rĩ nĩ maratũma thirikari ya Kenya ĩthiĩ hathara nĩ ũndũ wa kũigĩrĩra andũ macira ma maheni Bernard Macharia rĩ na mũrata wake Isaac Nderitu rĩ nĩ akuma Bahati kũrĩa Nakuru County makenyitwo nĩ chifu wa Kabatini chifu wa Kabatini akĩmahũra hatarĩ gĩtũmi kwa assault etikuhura mũndũ nĩ kũhũra mũndũ na kũguraria hatarĩ gĩtũmi macamania na chifu ona he gĩtũmi chifu nĩ agĩrĩirwo kũhũra chifu agĩrĩirwo kũnyitia gũtwara igoti-inĩ ũtuĩrwo nĩ igoti Njoroge Macharia na Nderitu magĩthiĩ ũguo na njĩra rĩ magĩcamania na chifu wa Kabatini marũhĩ akĩmahũra harũ tahana we anake magĩthiĩ makĩribota borithi makĩra borithi thĩ twahũrwo no nĩ chifu nĩkĩ hatirĩ gĩtũmi tutinamenya tũhũra nĩkĩ okay haya gũgĩikaranga magĩcoka borithi rĩngĩ kũrora atĩrĩrĩ chifu ũrĩ twathitarĩ kagwathire atĩa
Okay, polisi makiro makiona Mwenda tuthitange munene witu. Kumbe megucoka omanyitwo. Macaria korirwo gwake. Akirwa na mĩcinga. Niguo. Ya maigirira. Na ati ni arona pornography. Ati kwirora thenema cia porno. Ena kire icio cia pornography. Thenema. Cia flash disk kana cia riki. How do you wagithenji? Makenyitwo. No igwa? Riu matwarire wira igotini. Wira uriku? Wakinyitwo na exhibit. Hatire wira watwarirwo. Yani hau atiari nani nako. Matwarwo kwi jaji akimarekia na jaji akiuga marihwo. O mundu arihwo milioni 2. Very good. Very good. Aiga. Tondu hau hatire cira warihwo. Yani no evidence was tendered. Yes. Hatire wira warihwo. Nitikwenda gukuria atiri ona bica cia porno ingimenyeka atia mamenyire atia ni porno. Haya. Elkana Odembo, Kepta Ombati, Cyprian Orina Nyamwamu, Wilfred Koitamet, Evans Osego Oiti, Paul Ongera Angwenyi, Sheikh Muhammad Ramadhan na Kelly Christant Musioka. Nimerega kunyitwo ni borithi. Makihingirwo. Magitwarwo inland cargo kuria kirere ya haria Embakasi. Makituika atiriri ati mwathitangirwo gu create disturbance na kurega kuoyo irore. The criminal proceedings collapsed tondu ni kwaga nginya hatire na wira. Cirocio the tondu megutindikana nginya court of appeal ri. Cirocio the wokire ukiharagana. Gugituika andu cio mekurihwo 2.5 million. Very good. Very good. Yes. Modo hatiririo ni borithi wanyitwo kimahitia na ni wamenya ndwihitie thigoti-ini uthitange borithi. Haya, andu angi no 11 ri makenyitwo. Ni uri hindi no ya maandamano makuregana na magoti. Hino ya Gen Z. High Court ya Nairobi igiathana marekio na marihwo o mundu 200,000. Very good. Ni marihwo. Haya, andu angi nao me haha ri merirwo mundu akurihwo 2.2 million. Joy Awich, Muthoni Mato, Kimngeti Cheman, Caroline Mwikali, Stephen Obunde, Raymond Bugei, Felix Gatofu, Catherine Joki Nyaja, Tim Kut, Wesley Tome na Imran Kasumba. Ilikuwa tika mahurwo ni borithi aria mokite kunina maandamano, borithi makimahura. Riu na njira ngwiturerwo thigari ni irarehera thirikari hathara. Na thirikari irafoco kuriha mamilioni ma mbeca ni tondu wa muthigari utaramenya wira wake tondu muthigari wira wake ndoigwa ria agirire gwikwira muthigari agikorwo akwire atiriri Kamau twakunyitira kina na agakuria ukwenda gwitetera kana ukwenda guthii na SSN muthigari ndagirwo gukunyita oro uguo by the ndiroyate muno athitange na arihwo riu ndi akimenya kaundu ndiraigua. According to Justice Ngetich, rune jaji urauga. Even if the police have a right to arrest. Tathomera mugiko hau. Ati jaji Ngetich aroiga atiriri ona gutuika muthigari ena kioto gukunyita ri. They must comply with Article 49 of the Constitution, and while exercising their statutory powers of arrest, the police must act reasonably. No ginya marumirire ginyo ciothe na mitaratara yake watho na muno gicunje kia 49 gia gigatiba agiuka gukunyita ti gukunyita oro uguo na huthira gitumi kiiganu. They should not be oppressive or punitive. Muthigari ndagirwo gukunyita agikuhuraga kwaja gutharuhi ni mahitia kana ukunyarira arakuguthanike kari we jaji tathikiriria kwaja. The detention of an individual is justified only as a last resort. Muthigari ndagirwo kuhingira no ngoriro ucio nirio undu wa mwisho fiu ni aga undu ungi wothe angika nigetha kuhingire whether or less severe measures have been considered and found to be insufficient. He mahitia nyina ma borithi merwo kaundu gaku Kamau the first thing mabaga gukunyita ri gukunyita makuhingire magire kwamba guthuthuria magutwirie kana ni wihititie maikugira makoro meshua ni wihititie. Tau ndionire karugano na ndikuga no muthigari mekaga uguo mundu wa ripota mbere niwe witikagio ona ikone we ohiteirio na mahitia. Ndionire karugano handu Kawa West mwanake na ndigutira ngekiaria muno ri akahurithio ni muiretu mari ndugo akamuhurithia kuri andu anduthi na mwanake agatunyo tuindo twake muiretu acoka akaguthuka borithi akahuripota ati ni ahurwo ni mwanake no mwanake nake acoka thutha thiku igira gathia akaripota tondu angeutie kuripoti ndo tondu ari muhure muno ya bidiro ambe agithie thibitari mwanake agaikio thiini atire na mahitia
guchunguza ri ona mwanake atunyitwo thimu na mbeca ona no thigari ri cirana mwanake imwikitie thiini tondu ni hoka muiritu Kamau niko turoria borithi no metekia rugano rwa muiritu matiretekia uhoro wa mwana icio na rumaigana mahuritwo na nginya thaici me Kenya na icio ni ndeto njue na ndinagwetania no ni undu ngukimenya ucio ni tuthie page 17 Kiambu County Kiambu mamukuite thina witu wothe inu Njoroge arwaru marauma ngongo na ngongo guka thibitari cia Kiambu nuria cinjega Njoroge oi ungigathie Kiambu ni page 17 ni kijaragia tiwe wandikite niguo ndirauga yandikitwo ni ciuri Njoroge Kiambu County ni irahuthira mbeca nyingi muno kurigita andu matari a Kiambu na njira ngwe niguo Kiambu thibitari ithatu cia level 5 wethika Kiambu yake niriko na Gatundu kwi thibitari 11 cia level 4 icio ingi ni cia level 3 na niyo county ire thibitari nyingi muno cia muinge Kenya gutie county ingi thibitari nyingi thibitari icio ciothe Njoroge citurite ciyurite andu matari a Kiambu andu maumaga ku andu marauma Nairobi over 50% ya arwaru aria me Kiambu over 50% nuthu makiria ya nuthu maumete Nairobi Machakos Murang'a Kitui Embu na Kirinyaga county cigana ithathatu Njoroge kuri mwaka wa 2019 Kenya National Bureau of Statistics yonanirie Kiambu kwina andu milioni 2.4 Kiambu County no ritho ici ni muongereire muri andu milioni 3 3 million Kiambu yothe yani stronghold mwenuthu mwakuye gutuika ka bururi ungetia Kiambu by the way maburi ta Denmark maiko na milioni 5 tungiongererwa andu waigana na Murang'a na Kirinyaga ri tuhura ka bururi no riu ri wathie thibitari ri niguo ndagitari uretwo munene wa thibitari Kiambu etagwo Nyaga Patrick Nyaga arauga atiriri ni ugukora gitanda ona kina andu eri makomete kana ona andu atatu tondu mutigicokithia mundu mutigira mundu we coka kwanyu Murang'a ugathondekerwo ku aca ndungira mundu coka kwanyu Machakos Kiambu ika ekuite murigo wa county ithathatu thibitari ndake makake thibitari ya Kiambu ri kuraciarirwo ciana 53 mwaka ucio rathirire na maternity ya Kiambu ikoragwo cikuaga andu 37 no nicio ni makiria na gwatuika atiriri hari ici iria cirekirwo taru Kiambu Hospital riu ni Kiambu County yothe Kiambu Hospital kuraciarirwo ciana 5,000 na 700 na ngirinya ni cia guciarwo na njira iri tari ya guthinjwo tondu nderirwo ndukanaige ati ni nomo gutiri abnormal na nomo ya guciara koguo njira tari ya guthinjwo na ya guthinjwo riu aguthinjwo ni 1,600 thika nayo ayo na thika no andu tacio ona riu hospital no guo nginya Gatundu na Tigoni riu ri thibitari icio ciothe wagweta ira batara guthigikiragwo mitambo ya kiriu ya thibitari ni mwe machine ya ciko thibitari tutiota kugweta ciothe na governor wa Matangi arauga county ya Kiambu ikuthira milioni 500 gutigira thibitari icio ciothe ni ciagia na machine nduona machine ciko mathibitari-ini nigetha ma x-ray ultrasound dialysis endoscopy icio ciothe nigetha mahote kuhe andu utungata mwagiriru na wa naihenya no nyita niguo no ne waigwa ne mararituhirwo ni tariri uria nda understand rugano ruru ni tagwaku uruge gakima ga ciana cia kuithatu inya coke ciana cia itura ri cioke kuo ciure ku na ndwirega gucihe mwana ni ndaimago irio ndunge maigata mwana agioka gucera gwaku ndukana muime gia kuria ndukana muime unge muima ni uru riu kunyihia ration ya ciaku nigetha othe magayane koguo gakora na ciana itanahuna no na ciuci cia cigokete cia thi cia kuigatigo yokonegania rukire kina thina ri Nairobi regete guthondeka thibitari ciayo niki kiuria kiega Machakos regete guthondeka thibitari ciayo niki tondu korwo andu ni marutite uguo Kiambu gwikitwo ri then it would mean gutigire na burden irakora thibitari ya Kiambu kwa andu magire guthondeka kwao andu mothia thibitari cia Kiambu ni rahuma ni andu a Machakos na Nairobi eke tugwete guothe irahumio ni Nairobi na Machakos Murang'a Murang'a mena yao by the way Murang'a makina nginya marakirwo nginya ngeha makenedi Matiba
haya no mokaga Kitui mundu araumo Kitui auka Kiambu Embu na Kirinyaga ugithie thibitari ya Kiambu uthie Thika na Gatundu na Ruiru cikoci urite daciothe icio nicio thibitari iria most affected woria mundu kwanyu niko andu a Kiambu ni anini muno no gavana de maigata eyo de no ndoge no ni tugiona mbica ya riri tuona kabica nguonete andu ka President Ruto makika mucango mena President Kibaki ko page 14 ni mbica ya tene today in history mwaka wa 2008 17 years ago hindi yo Ruto ariki ari minister wa Girigacha minister wa Girigacha reke tuonio mbica mage uyo hane Dingi Mwananzeki ni mutigaire Dingi Mwananzeki one President Kibaki hindi yo uyo riu ni Ruto Rutha ici niwe president no hindi ari minister wa Girigacha ni harambe mareka methaga ciringi milioni 457 cia guteithia aria tungita ahoi toro aguku bururi-ini tiguo internal refugees riu haha Ruto ndorona hana tawe withi ucio tikari 280 no korona miaka itu iyo ni miaka 17 mithiru na Ruto na ke tha ici atiga nyone ndakinyeti ena 50k teka ithabu Kenya be menya Ruto na ke ta mainati kiria 17 ena miaka igana tha ici Ruto na ke 58 tha ici ena 58 kugwa na 41 ari muko atwari twi mukuru kumukira hanini haha ena miaka 41 ari minister wa Girigacha ithuĩ tũrĩ o gũkũ ithuĩ koguo atuĩkĩte MP rĩ na iteke 97 207 akaigeria 202 either hau 97 202 handũ hau ũguo tondũ niho mathumburanaga na mũndũ etagwo Chesire nĩ kũmũhota wewe mkarabati leta history haraka haraka atiriri tatiga leta history haraka haraka Rais Ruto alikuwa MP mara ya kwanza mwaka gani tiga nyene hiyo history uko nayo haraka haraka mkarabati tiga nyene alichaguliwa Eldoret North 97 aigo aigalia 1997 niguo athuriro ini athuriro 97 na kiama gĩa KANU 97 ire ni miaka igana mithiru ni hakuĩ turorete hakuĩ 30 na 97 97 ni miaka 28 aigalia na miaka 28 na ndari andikwo wira na nigetha ingire Eldoret North ire ari Youth for KANU 92 koguo ingire ndakire kwa YK 92 koguo Youth for KANU 92 ingirite na ki na miaka igana tuga miaka rigi 20 university tondu iyo yari ya 92 minus 5 23 24 niguo ari wa Youth for KANU 23 university tulite siasa-ini haya okay na ndari ahotwo no yugo niguo njiguaga ndari ahotwo tiate we niguo ahana Kang'ata ndari arugama ndagĩtarĩ yuko Kang'ata ndari ahotwo uguo niguo gukihana haya turekeria tucokere na gatheti ya The Standard iria ratwira kwina uhoro wa RSF tragic mission cio nä å gå tå he tondå ngeriria kå rå nyita ona rå nä rå hä rahä nga sawa tå gå cokereria na gatheti ya The Standard. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muthenya wa keri tariki 13 mwaka uyu wambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini, makenyita ugeni director wa Njiko wa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited. Director ni ya wendia wa migunda, ndukahitukwo ni director ino ya mwanya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mwana utakinyĩtie mĩaka 15 ndangĩkorwo ena meciria makinyanĩru ma gũtũma eruta muoyo. Chiroka atia? 150. We, ni wantu wedi. Ni sawa. Rathimwo. Indo nĩ igĩte goro mũno. Ng'ombe yagĩrĩirwo nĩ kũrĩa dry matter about 70%. Yes. Now greenly about 30%. Yes. Na ng'ombe yako ĩkĩndu wega. Today is a good day. Mwigangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũrĩ, Skuma India son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini hau ũkamenya na ũndĩgwĩkĩra maũndũ oguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ Mwigangaro Inoro TV tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani mwokoko mwaki unacheza wewe. Mwigangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday, njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya Mwigangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Njoroge nĩ twacokereria na njĩtĩkĩria thome message twatũmĩrwo nĩ Mheshimiwa John Kirago. Ni engineer wa Limuru. Engineer, okay. Nĩ aigua ũhoro ũcio twaria wa kwambĩra Limuru town. Nĩguo. Na Mheshimiwa Kirago oiga nĩ agũbuatĩrĩra ũhoro ũcio biũ gũtigĩrĩra nĩ gwathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire na andũ nĩ mateithĩka. Na arauga ona nĩ hakoretwo na thĩna wa drainage ĩrĩa affected that area around Farmers to Kwaheri Bata Railway Bridge. Area yothe nĩ nginya go flood. Nĩgetha ũke barabara na kũingĩra Misiri kana gũcoka na Ndubeli na gũcoka na Tigoni. One Mheshimiwa nĩ aigua ũhoro ũcio na nĩaigua nĩ ekũrora. Thengiũ mũno Mheshimiwa Engineer Kirago kuma Limuru nĩ gũtũthikĩrĩria na ũndũ ũcio nĩ ũkuwa no ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩtũingĩre ngathĩti hena ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ wa Gĩthĩnji nĩ tũingĩre no ndagĩka 15 thutha ũcio twamũkĩre Senator wa Nyĩrĩ Mheshimiwa Wahome wa Matinga. Nĩguo
na mheshimiwa nĩ mũndũ ũrĩa mũthure ũtarĩ ũrathurwo tiga kwĩta mheshimiwa eterera ona ngoro ndwahĩtũkire gĩturwa kana nĩ wagerete kũrũgama na ndwahĩtũkire ndũratuĩka mheshimiwa ũtarĩ wathurwo bado na by the na mheshimiwa rĩ tiria mũndũ ũcio nĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ na nĩ rĩtwa rĩa gĩtĩo nĩ arĩa mamũthurire tũratĩĩa onyita tondũ kwĩna andũ ndĩrona marorũra bũrũri ũyũ makĩtaga heshimiwa na matie mathurwo ona matirĩ ma-declare ona matirĩ matuĩka candidate ona mũndũ ndarĩ atuĩka admin wa group ya WhatsApp nĩ kama nĩ kũrĩ contestants na nĩ kũrĩ candidate candidate nĩ mũndũ ũhĩtũkĩtio nĩ IEBC rĩu ndũrĩ ũratuĩka candidate ũrĩo na gũkũ kũraihu ndũkaite mheshimiwa tafadhali the standard ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ kwĩ pilot ũmwe wa Kenya woragirwo tũtinamenya kana oragirwo rĩu no oragirwo nĩ jeshi ya bũrũri wa Sudan na oragirwo kĩharo kĩa ndege gĩkoragwo kĩ rungu rwa andũ arĩa metagwo Rapid Support Forces RSF kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan rũgongo mwena wa rũgongo na the pilot kũratuĩka atĩ arĩ on a covert mission nĩ mũndũ wĩhithanĩtie atĩ athiĩte gũtwara personnel na military hardware kũrĩ RSF no ndũ no ũtuĩke atĩ no ũthokerie Kenya rĩtwa kũringana na Kenya nĩ bũrũri wendaga gũcelebratewo kana gũkũngũĩrwo ta bũrũri wa kũiga thayũ nĩ rũgano rũu ndina rũnyita wega na ndikwenda kwarĩria ndeto itaruĩire na itaracimenya wega nĩ tũthi kũrĩa atumia mathiĩ mataneti ruo rũrĩa matongagio page 2 na page 3 na ndĩrakwĩra muthenya wa ira twambe twĩre atumia arĩa othe Ngai amatuĩte aciari ithĩtio mararĩ na muthenya wa ira International Mothers Day mũndũ othe Ngai ahete kĩheo kĩa ũciari ti kĩheo kĩa ũciari to kwĩ magĩte na ti mahĩtia mao na kwĩ matangĩhota na ti mahĩtia mao arĩa othe mararĩ na acio matarĩ na ciana nao no maroraga ciana koguo atumia othe arĩa mararĩ na muthenya wa ira mweri 11 wa Mĩĩ tukamba tukamera congratulations nĩ gũkorwo mũrĩ aciari a atumia urarĩ muthenya wanyu rĩu nĩkĩ kĩrĩa kĩna thĩna rĩu kama nĩ wega nyongerere tu hau na ũnjĩtĩkĩrie atĩ mũtumia atuĩkaga mũciari tondũ hena mũthuri aca nĩ ma uguo hena mũndũrũme mũthuri hena mũndũrũme nĩ male mũthuri nĩ husband mũndũrũme nĩ ũtũmaga mũirĩtu etwo mami nĩguo nĩ intertwined you cannot be one without the other anyway but ũrarĩ muthenya wao thikũ ici cikĩrĩ cia thuri we Njoroge reke ngwĩre he mũtumia haha ndathoma ndeto yake ya makia aranjĩra atĩ athire thibitarĩ kũheo mwana akinya thibitarĩ rĩ wa Moi Teaching and Referral Hospital etagwo Daisy Mitei wa mĩaka 30 thibitarĩ ĩno nĩ yathũkire mũno athiĩ na thikũ gĩa mwana nĩguo na kwarĩ hĩndĩ ya heho nĩ Eldoret ĩno na kwarĩ hĩndĩ ya heho rĩu koguo nĩekĩrĩte nguo nyingĩ nĩ ũndũ wa heho erirwo umevaa vitu mingi sana wewe na umekuja kuzaa na kwĩna heho tondũ abatiĩ gũthiĩ atarĩ nguo ati umevaa hizo ati hubiranĩtie akehubirania toa haraka na uharakishe acoka ngadio nĩkĩekĩrirwo kĩretwo catheter acoka akĩrwo atembe ika na family yake matirĩ kuo nĩ merirwo mathiĩ I was alone and terrified Njoroge ciana ciumaga haraihu kwanja kũrĩa maikaraga atĩ maikarana meragwo maikaranie nginya na mũndũ ũtoĩ mũgacea gĩtanda rĩu na privacy yaku hatirĩ na ingĩthire kũheo mwana wĩkairĩtu kanini na hena mũtumia angĩ mũkũrakũrũ onake ũraheo mwana woi mai atĩ thoni ithiragira maternity ũngĩ athire kũgĩa mwana maternity kũu ũrĩa akĩigua mathugumo erirwo ndũthugume hau Ngai nĩ ũthugumo hau ũrĩ kagutarĩ cioro nĩko yani nĩtakũnyũrũrio nĩ kwagĩrwo hicima atĩ thuguma hau ũrĩ atĩ mũndũ ũragũtwara kĩrĩa ndiũ kana nĩ stress andũ acio magũciarithia makorwo nacio kana nĩkĩ kaĩ matendete twana no nĩ arauga atĩrĩrĩ ũngĩũka Kenyatta nĩ tofauti Kenyatta Divina Vocibori ũrĩa nĩ mwarimũ agire mwana na ndagĩka 35 arauga ihinda rĩrĩa aikarire Kenyatta rĩ nĩ arorirwo wega ngũcia thibitarĩ ici nĩ iraringana kwĩa mwega no the experience nĩ tofauti ya Moi nĩ njũru ya Kenyatta ĩkagĩra nĩ thibitarĩ nĩ ngathĩti ĩroiga na ndona atĩrĩrĩ mamagiagwo na kũrumwoi arabu rĩ gũtirĩ mũndũ ũtaricaga mũirĩtu agĩa o handa atĩrĩrĩ kũrĩa ũgakora kũhana atĩa no nĩ ũndũ ũrĩa umakagia rĩ nĩ atĩ no acokaga kuo
nĩ macokaga Na wewe gũcoka. njiguaga ruo nĩ rũriganagira agĩa kana anengerwo kana gake ũguo akarora rĩ ruo rũrĩa ruothe aragereire ndikĩrĩ mũtumia ndikĩũĩ koguo ndingaria on their behalf no atĩ ona kana akanyita ũguo akarora rĩ na maitho make rĩ ruo rũrĩa ruothe na mathĩna marĩa mothe agereire tondũ manjagia mathĩna na kwambia gũtahĩka rũcinĩ na kũrega irio imwe na kuga na cravings ona no akũmene kwanja kũmena nĩ hanyitanaga kũnyitanaga ĩkoĩ mũthuri ũmenwo tondũ thaa 9 cia ũtukũ rĩ no igarenda ngara ya bebe ya kuhehio ya Mombasa Road nĩ ũkũmegera na mũikaraga Dubai nĩ ũkũharũrũka na mũthi nake nĩ ũgwĩta wa kang'ethi agũtware acoke wamũgũrĩra atĩ wamũne craving nĩ yathira rĩu rĩ na ũkaĩ no acokaga ho koguo ona kana rĩ ruo rũu rũgathira atĩ ruo rũthiraga hau nĩ wega nĩ andũ wega nĩtũmendete na reke ngwĩre kũgĩa mwana it's a matter of life and death ti kaũndũ ga gũthakĩrwo koguo nurses kĩndũ kĩu kĩarĩ gĩa tene gĩa kũnyũrũria mũtumia na kũmũruma hĩndĩ aragĩa mwana rĩ nĩ kĩhĩtũke nĩ mahinda haya no nĩ tũrĩa araiga atĩrĩrĩ we asurroundĩtwo ũrero Laura Otieno araiga atĩ we athire a private hospital what followed was a well coordinated and respectful birth experience ati we ahirwo gĩtĩo tondũ athire kĩrĩa gwĩtagwo atĩa private hospital private asurroundĩtwo nĩ 4 nurses. One was feeding me, another massaging my back, and another switching the fan on and off as I requested. Na akĩrĩha mbia cigana kũu agĩtiga mbia ciothe atakĩrĩte tũtingĩhota kũrĩha ithuothe kũrĩa ndingĩhota private tio public Njoroge haya nĩ ũrĩ wathiĩ eduna kwa public nona kwa mũingĩro kwa kũhana he kaũndũ twagĩrĩire gwĩciria ũrĩa ta makani no nyende mũndũ ecirie ona we minister no gĩciria ũhoro wa thibitarĩ wĩcirie ũhoro wa dignity tondũ nĩtĩkanĩte na dignity nĩ ũrĩ wathiĩ kana ndige matikogenda macabi acauga ndathire wabici ĩmwe gũteithia mũndũ kuoya kĩbandĩ ũkarigwo ĩno no wabici ya wa mbere ihana chaos mĩanya mbaũ nĩ ciarĩirwo nĩ mũthũa harĩa fairo cigĩtwo one nginya ũkarigwo cuarĩ ona ndĩrĩ wathi borithi borithi na nĩ borithi nene ya gĩkĩro kĩa police station nĩ borithi nene nĩkuo ũrakora harĩa thigari na harĩa arakwandĩkĩra rĩ hana gĩko kĩrĩa gĩtagwo atĩa share off nĩ cia tene one yani kuhana ũguo hau akĩandĩka ũkona mbĩa nĩ yathi ũguo what is the motivation ũkona nyenje iria nene ikĩũrũra kũu wabici yani ukona kwina gĩko ti alafu gacoka maabitha borithi ithe uniform tikuhe maheagwo ukona ka uniform magakũrire ukona gabere na nginya nĩkagũthekĩra kagũkũ one nĩ mako mareka gwĩka ũndũ we na nĩkĩo andũ acio matakorwo me motivated rĩu ona thibitarĩ-inĩ ici cia mũingĩ no ũguo gũkoragwo gwĩ gĩko kĩingĩ mũno nĩ kũndũ gũkorwo kũrekererio ona tiga nĩ Kiambu wa matangia rũĩte mũno gũthondeka Daisy arauga atĩrĩrĩ thibitarĩ icio rĩ Daisy arauga erirwo kĩrĩa gĩtanda-inĩ kĩrĩa ekũheagĩrwo mwana tondũ gũthĩnjagwo tabakarerwo atĩ ũkĩra na kĩrĩa ndĩrathira ĩtagwo atĩa ruo rũtirĩ rũrathira na kũganda gũtirĩ kũrathira hakuhĩ agwe atumia mwĩhinya atĩ no mũcokaga Njoroge tũthece nĩ ũndũ wa mathaa niki no why page 7 tajira atĩrĩrĩ what would niki kĩngĩgũteithia kama ũkũruma mũndũ akĩgĩa mwana ati gũteithia kwa we nurse nĩ tuge nĩ we nurse na we nĩ wagereirio thĩna ũcio na indo nĩ gwagĩrĩrwo nĩ mũndũ ũcio wendo mũingĩ ũndũ ũcio ngũikwĩti na rĩrĩ mũtumia ũrĩa ũhikaga kũndũ agatecwo nĩ nyaciara we agacoka mũriũ ahikania akateca mũka wa mũriũ yani kaũndũ karĩa ũramenete nĩko ũreka ũyũ tũthiĩ page 7 mũnene wa borithi arauga tũkwandĩkwo gwa borithi Njoroge kĩ-digitally tũtigũcoka kwandĩkwo ro ũguo recruitment ya borithi ĩrĩkagwo mitandaoni rĩu na kũratuĩka atĩrĩ kamwe na twarie mana nĩguo ngakũrĩ Gĩkũyũ Kalenjin na Luhya nĩo makoragwo maihũrĩte borithi Agĩkũyũ arĩa me thĩinĩ wa borithi reke twanji namba ĩmwe nĩ Kalenjin yo ingĩ mũno gwa borithi the Kalenjin community has the highest number of officers at 21,000 maabitha a borithi arĩa a rũrĩrĩ na nĩngathĩti yandĩkĩte by the way gũkorwo mũndũ wa Kalenjin atirĩ na mahĩtia kana gũkorwo wĩ Mũgĩkũyũ mũndũ hakĩrĩ harĩa umĩte Kalenjin me ngiri 21 kũrĩa gwa borithi Kikuyu community follows with 18,000 ngiri 18 nĩ ya Gĩkũyũ Luhya community follows with 9,000 haya hakuhĩ double yani nona Gĩkũyũ Kalenjin nĩ ngiri 21 Gĩkũyũ tuga nĩ ngiri 17 Luhya nĩ ngiri 9 Ajaruo nĩ ngiri 9 Ikamba nĩ ngiri 8 Gĩthii ngiri 6 Mĩrũ ngiri 5
Sumari. Ngiri nyana hena tumagana iguru. Ukafi niguo mathai. Ngiri igere. Kaiturukana ni anini ye. Turukana ni ngiri ĩmwe na magana mũgwanja. Nduthi na mbere ndũtakĩrĩkĩtie ndũrĩrĩ cia bũrũri. Ebu ni ngiri ĩmwe na magana matano. Giriama. Ngiri ĩmwe na magana mana. Andũ angĩ metagwo rĩrĩ. Teso. Ngiri ĩmwe na magana matatu. Teso nĩ kũrĩa makoragwo. Teso ĩni na Kuria. Busia. Ĩni. Busia. Haya, kwĩna mbere. Tiga kwa ni waruga. Coka harĩa Teso Forana. Hena Forana. Forana nĩ andũ ngiri ĩmwe na magana matatu. Hena wa Dawida nĩo Taita. Andũ ngiri ĩmwe na igana. Hena angĩ metagwo Digo. Ngiri na igana. Haya. The Couriers. Kuria nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii. Twĩre na igana. Me ngiri ĩmwe na magana na 76. Samburu. Samburu ni magana 988. Duruma. Magana 596. Pokomo. Pokomo ni magana 580. Gabra. Magana 582. Suba. Suba ni magana 498. Tharaka. Magana 487. Aya kwĩ rũrĩrĩ rwĩtagwo Tharaka. Tharaka. Njugua nĩ Meru. Ona kwa gĩuko na Nithi. Ti Meru acio. Aca. Tharaka, wa Tharaka. Mutharaka ni ti Meru. Aca, ona Moebu ti Mubere. Ndiro na heno tiganu wa Mbere. Twĩna Ebu. Kwĩ rũrĩrĩ rwĩtagwo Chonyi. Chonyi ngana gũkũ coast. Wa Chonyi. Haya magana mana Mbere. Mbere ni magana 432. Bajun. Bajun ya kũrĩa Lamu. Rĩu ngenda kũmenya Bajun kũrĩa makoragwo mũno ni Lamu. Nĩ andũ igana. Magana 397. Rabai. Rabai nao no waku mwena ũcio wa Malindi na kũu. Blake Jera Mwiroreri tũraria ũhoro wa maabitha a bũrũri kuma o rũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ cia bũrũri ũyũ na tuona arĩa aingĩ maumĩte rũrĩrĩ rwa Kalenjin. The Oromo community mena maabitha a bũrũri magana 329. Rendile. Rendile ni magana 227. Rendile maikaraga haku. Northeastern. Ndorika kwa Rendile, Pokomo, Borana, mali akakusha itidirikana. Mali Rendile, Oromo. Neta umu Rendile. Ni adu ale ni kino ni mwena ucio. Natikia oru dirishwa. No ni mwena ucio. Omenye ni kule Taveta, ni kule Taita na ni kule Taveta. Taveta ni igana. Magana 250. Kauma Dimoi. By the way Kauma ni mwena uliko ni jikule Dimoi horo wa kiria Kauma na Burji. James ni igana la 85. Kambe Dimoi. Kambe ni igana la 61. Nofi. Nofi ciekuo Nofi ni Tumoi maikaraga haha kaingĩ kĩbĩra. Areirochi. Ucio ni acamurangi. Tiga we uguo no guo hana. Acio ni acamu tamurithi etagwatia. Julius Kareithi wa Munene. Nigaga uiro wake. Na wa Nofi. Haya. Nigaga uiro na niguo thaka wao. Haya kwĩna andũ angĩ metagwo Jivana 96. Kwĩna angĩ karũrĩrĩ kanini getagwo Lipe. Andũ 52. Na kwĩna getagwo Terik. Andũ 30. Kwĩna rũrĩrĩ rwĩtagwo Wata. Mako 30. Mena 30. El Molo. Mena 23. Tachoni 16. Swahili 18. Makode no rika ni maheirwo nimetikirwo gutuika ruriri. Mena andu 10 mena maabitha borithi 4. Dorofo ni 3. Ohede. Haya kwĩna tamaka ohede wothe wa Kenya wina maabitha eri a borithi. Ohede wothe. Gwe borithi eri tu ahede. Kenya kurina maabitha borithi ni igana nitwĩrĩtwo ni igana. Aya thigari ciothe ciko thigari ngiri igana rĩake matikinyete ngiri magana merĩ. No eri tu no ohede. Ngoria kĩũria. Joria. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũrakĩhithũririo ci tindeto cia atĩ kũhithĩrĩra. Ũgwĩciria nĩkĩ gĩatũma Kalenjin na Agĩkũyũ makorwo nĩ wĩingĩ gwa borithi? Nĩ tondũ ũtongoria ũkoretwo kabira-inĩ icio cierĩ, na nĩkĩo ũrona kabira iria ingĩ ikĩrakara mũno cigwatio ũtongoria ndũngĩthiĩ kwao, na rĩu nĩkĩo borithi maraigua me under spotlight kwĩria kũrehe kabira nyingĩ mũno cikorwo ci gwa borithi, gwakorwo to kabira igĩrĩ to gũthiĩ ũkaigua atĩ wathi police station ũigua atĩrĩrĩ kana Icamige kana Mũrembe nĩ ũkaiguaga atĩrĩrĩ nginya mũndũ ũngĩ wa kabira ĩngĩ nĩ ekũgeithania nĩ gũkorwo atĩ kwĩna kabira nyingĩ nĩ ciaingĩra harĩa keki-inĩ ya bũrũri. Haya ũndũ ũcio ũngĩ nũĩ Ndorobo na Gĩkũyũ he kaũndũ njigua gaitũ na Ndorobo kana nĩ ũigua kaũndũ kau? Nĩngĩigua kwaria angĩ metagwo Athi na Ndorobo nĩo maikaraga gũkũ Gĩkũyũ gĩikaraga tũkĩingata na njigua Ndorobo marĩ araihu kana nĩo marĩ akuhĩ nĩ Ndorobo marĩ akuhĩ na Gumba kwari Gumba na Ndorobo rĩ tũtiũranagwo mũno he kaũndũ njigua na nĩ ngũria kĩgoci
kaundu ka ndorofu na gikuyu riu borithi mareka atiriri mekurehe mutaratara wa andu kuoyagwo na njira ya digital andu ha kuoyagwo ria andu marathiaga gutengerithio kiharo na Kamau ni gukwira kaundu andu aingi aria manathi gutengerithio iharo-ini mundu agatengerithio akahuma aimetwo thutha na ni Land Rover ya borithi kio moyagwo ugakora fifi mundu athia tengerithio kiharo warurwo magego warutithio shati we mwanake wacoka onge muiritu atengerithio kiharo no hindi akuritwo kuoyanwo tiwe oyo tuli kina page 8 cia Senator Oruoba. Senator Oruoba ni muramonire kuri agithii uyu ni senator wa kwamurwo ni kiama kia UDA ni wa kwamurwo ni UDA riri minister wa tene Fred Matiang'i okari ngithi ndarakire kwao gutuika muthuri wa ruriri Senator Oruoba ni muramonire hau ndiramuonire makiamukira Matiang'i Senator Oruoba githe ndaririe riu ni atitwo ni kiama kia UDA riu menye gaturwa no kagirwo tondu menye we wa kwamurwo ukoragwo we mundu wa kiama kiu gya kwamura na ndogire kwehera athia gataririe ni gitumi kiriko arahuthirire kwathie kwamukira Fred Matiang'i athia kere kiama aronirwo kwa Matiang'i ageka atia na gaturwa no kagirwo tondu gakwamurwo we kwamurwo we nominated umenye nduhana mundu muthure uinaga rwari kwamura uinaga rwari rwakuyu uinaga rwari rwari wakwamura riu ni aguthi gwetariria kiama niki arekaga ndaci-ini ya Matiang'i we ni dataro kaundu ni Jane Kiruthi ni mutarani aranjira atiriri we murito na hindi rathi kuheo mwana ri ni kuri stages ya labor ungituika ungiganira igua bata munene kana munini ndungitikirio guthie kioro tondu ko ni mwana orauma we ogeciria ni kio ni bata wa kioro ni wega wega muno ni gutheria hau tondu gwiciragia erwo eteithirie hau ri ni kunyararithio aca ni undu mwega ucio ni procedure ya urigitania neguo ege ya mwisho ni ya mundu gwitwo Mwalimu Jago ni aranjira Mijikenda ikoragwo na riri na Ndigo Nduruma Ribe Ravai Kambe Kaume Jibana Chonyi na Giriama nio Mijikenda ni wekaga no Mwalimu Jago ni kundirikania koguo ndero Kauma ni Mijikenda subtribe na Mijikenda ingi maikara kuri ya Kilifi Kilifi yes na murugi wacoka njira ndero kaundu kangi ndona aici ndigutira githoma no ngithio ni mundu gitwo Mheshimiwa Ken Tams ekuria thika ndagithika muno thengi Mheshimiwa Ken Tams macio nimo magatheti rucine rwa umuthi twamuramura iria twahota ni nyingi ndeto imwe tutingicimura ni tondu wa mahinda niguo njitikiria iriu ndonya county ya Nyeri tukoro na Mheshimiwa Senator Wahome wa Matinga wekirio ngenda njurie Senator rehe karatathi nyandike mundu gitwo Senator wa Matinga ri nigwenda umuria atiriri marenda muikuyu arore naku muikuyu ri akurora naku tondu kwi andu maraiga marenda kugucia mwena wa Gachagua na angi maraiga matireiganire mwena wa Gachagua niguo tukurora naku turi agikuyu na niguo ningi nituona gioko kia Uhuru handu tukurora naku megutwira turore naku ikio ni kiuria kiageria kuhutio ikio ni ndukamuri kiu kingi mugeithie no mwire ni andeire niguo nego mwira asante sana mwiroreri ndugathi haraihu na baya SMS 2248 no iraruta wira good morning asante